wa COVID. Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, arwaru arĩa mekinyia thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigiti, maramba kũhunjĩrio ndũmĩrĩri ya bata wa kwĩgitĩra marĩ matũũra-inĩ, motaro marĩa maheanĩtwo nĩ arigitani, mũbango-inĩ wa kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19, ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrũmagia mĩri matũũra-inĩ. Bata wa sensitization iria tũreka, nĩ kũmenyithia andũ aitũ ma Kĩrĩnyaga, njĩra iria magĩrĩirwo nĩ gwĩka, na maũndũ maya magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo megitĩre na mũrimũ wa COVID-19. Na through sensitization ici tũreka, tũrabũthĩra department ya public health na our community health volunteers, no marathiĩ na mĩciĩ makĩraga andũ ma Kĩrĩnyaga njĩra iria ciagĩrĩire, mĩtugo ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menayo, nginya arĩa me mũingĩ-inĩ, nĩ ũndũ wa kwĩgirĩrĩria na mũrimũ wa COVID-19. Kũhĩtũkĩra andũ arĩa tũthomithĩtie metagwo community health volunteers, tũkamera mathiĩ makĩraga andũ kũrĩa community-inĩ memenyerere kĩng'ũki gĩkĩ, nĩ gũkorwo twĩ hamwe ithuothe tũngĩhota kũgĩa na ujuzi nĩ twĩ noho tũhote kũhũrana nakĩo. O tiga kũhunjia ndũmĩrĩri ya wĩhũge kũrĩ mũingĩ, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere kũhuhĩrĩria ndawa ciikaro-inĩ cia mũingĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rũkĩranĩra kũnyitanyitia mawatho marĩa magathĩkĩtwo, na makĩria ikuĩro-inĩ cia ngari cia mũingĩ, thoko-inĩ ũndũ ũmwe na ciikaro ingĩ cia mũingĩ. Na tũkamahe mĩtaratara ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Wa mbere nĩ gwĩthamba moko na gwĩ sanitize. Na social distance magakorwo menayo. Kambĩini ĩno ĩtambĩtio nginyagia macukuru-inĩ, arutwo arĩa mahingũrĩirwo mweke wa mbere wa gũcoka macukuru magĩtĩtĩrithĩrio bata wa gũikara magĩthambaga moko kaingĩ kaingĩ, nĩguo ona arutwo irathi ingĩ macokereria mawatho matikaregerio. Nĩ tũrathiĩ tũgĩthomithagia macukuru, tũkathomithia ciana ũhoro wa kũiga distance, ũhoro wa gwĩkĩra mask, ũhoro wa gwĩthamba moko, nĩgetha tũhũrane na kĩng'ũki gĩkĩ. Every classroom door has information on social distancing, on washing hands, and we have several hand washing points. The only thing that we do not tire from is reminding the students and everyone that we must take care of ourselves. Gũkinyĩria riboti cia ica ikuhĩ, kaunti ĩno nĩ yandĩkithĩtie arwaru 313 a COVID-19, na gatagatĩ ka arwaru aya, anana ao nĩ makuĩte. Rĩu aikari magĩikĩrio rĩtana matikaringe itherũ mũrimũ ũyũ, ũrĩa ũrehĩrĩria marũrũ maguo o gwakĩa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Aningigĩ wa Nyamũ.